Sekta ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya NAIKURU nĩ ĩtigĩtwo ĩna ciũria nyingĩ cia gũcokeria aikari a kaunti ĩno thutha wa thibitarĩ itiganĩte gũkorwo ikĩmũrĩkwo nĩ arigitani kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, makĩria atumia makĩheo ciana. Thibitarĩ wa ica ikuhĩ kũmũrĩkwo nĩ thibitarĩ wa Molo, kũrĩa mũirĩtu ũmwe arekorire akĩhonia ironda maita merĩ thutha wake gũtigwo na gĩcunjĩ kĩa nguo nda thutha wake kũgĩa mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Margaret Njeri athire thibitarĩ-inĩ wa Molo arĩ na ruo rwa kũgĩa mwana, na kũrĩa gwatuĩkire no mũhaka athĩnjwo thutha wake kũgĩa mwana na akĩheo rũtha na kũinũka, no thutha wa kiumia kĩmwe akĩgĩa na thĩna ũngĩ kũrĩa ekorire ena gĩcunjĩ kĩa nguo kĩrauma njĩra-inĩ ciake cia kĩoro. Ikifikia kitu Monday hivi nikasikia kuna kitu yenye inatoka huku chini. Kuangalia mimi nilikuwa nadhani ni uzi. Kuangalia ikakuwa ni kiraka. Hiyo kiraka ilikuwa inatoka huku chini na the more inaenda choo the more inaenda ikirefuka. Nikakaa nikaona hapa Jumatatu, Jumanne, Jumatano hapana, ikabidi nikaita mama nikamwambia kuna kitu yenye inatoka huku chini na inatoa maji chafu na inanuka. Njeri augĩte thutha wake gũikara na gĩcunjĩ kĩu kĩa nguo mwĩrĩ-inĩ wake ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe thutha wake kũgĩa mwana, nĩguo erire mami wao mathĩna marĩa aragerera na magĩcoka thibitarĩ-inĩ wa Molo nĩguo atangĩkĩrwo. Tukafika tukaenda, daktari nurse mwenye alinikaribisha akaniambia hapana, akanibebea mtoto na kunipeleka huko kwa madaktari wakubwa, wakakuja kama nurse 10 wakanivuruta hiyo kiraka. Lakini hiyo kiraka ilitoka kama mkono mzima hivi. Ilikuwa kutoka hapa hadi hapa. Venye walinitoa waliweka kwa karatasi ya nylon, akaambia nasi mwingine enda utupa kwa shimo ya choo ya shimo. Akaenda akatupa. Joyce Ngugi, nyina wa Njeri, ũrĩa warĩ na Njeri thabarĩ-inĩ ĩno yake ya ruo, nĩ atarĩirie ũrĩa mwana wake amũtarĩirie thĩna wake na akĩmũcokia thibitarĩ, na thutha wa Njeri kũrigitwo nĩ aheirwo bill atangĩahotire kũrĩha, no mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ acokire akĩmarĩhĩra marĩhi maya na Njeri akĩinũka mũciĩ. Wakati aliona hiyo marisiti yake nikampea hiyo story yote, akanyamaza kama dakika 10. Baadaye akaniambia sasa hiyo maneno yako hutalipa kitu. Juu nilimwambia mimi sina chochote. Akaniambia sasa hiyo bill tumeweka X. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya NAIKURU nĩwe ndagĩtarĩ Daniel Wainaina, akĩaria na njĩra thimũ augĩte ũndũ ũyũ ndũngĩrwo nĩ ũgondereru kũrĩ arigitani a thibitarĩ ũyũ, ĩndĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Medical negligence is actually a technical definition there. It has to go through a board that assesses and says it's negligence. So one issue cannot be reported as negligence unless it fits into a certain criteria. Itanya rĩa Njeri nĩ atĩ ũrĩa wagire wĩigĩrĩrĩki thibitarĩ-inĩ ũyũ atacokerio ikinya rĩa kĩwatho wona ũthuthuria warĩkĩrĩria. Daktari mwenye anaitwa Susan arekebishe, juu hata bado ni msichana hajajifungua. Geri Fotera, ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya NAIKURU, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.